Amemba gĩkundi gĩa scout na arutwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga macemanĩtie kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kĩrũgũya kũrugũria ũhandi wa mĩtĩ 1,000 na itanya rĩa kuongerera mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno. Nguga nĩkĩo kĩambĩrĩria gitũ gĩa kũthondeka kana kũbanda mĩtĩ Kirinyaga, no nĩ mũtugo tũgũkorwo na kuma rĩu tũrĩbandaga mĩtĩ o mwaka. Matongoretie ũhandi wa mĩtĩ na itanya rĩa gũkinyĩria mĩtĩ milioni 2 kaunti-inĩ ĩno, wona mbura yaringa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ itanya rĩa gũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mĩtĩ nĩ gĩakinyanĩra. Jitolea kuchunga mazingira kwa kurudisha. Leo tutahakikisha tumepanda zaidi ya miti 200 ama zaidi ili tuweze kuchunga mazingira, na tunashirikiana na Kenya Forest Service na Rainforest Alliance. Kwa hivyo ni siku bora kwa hawa watoto waweze kuchunga mazingira. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ magitĩrwo, kuona atĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Nĩ tura target mĩtĩ kuma million 20 thĩinĩ wa Kirinyaga County. Tũhande mĩtĩ nĩ ũndũ wa eliminate kiangazi na forest the 10% tree cover. Maugĩte atĩ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere mathukuru-inĩ nĩguo gũthomithia arutwo bata wa marĩa matũrigicĩirie makĩhetũkĩra gĩkundi gĩa scout. Tũkoya macukuru ma scout thĩinĩ wa Kirinyaga na magoka magatũteithĩrĩria na njĩra ĩyo nĩ gũtũma ciana citũ ikorwo ikienda kũmenyerera mĩtĩ na kũthondeka environment itũ. Tondũ tugaga athomithia mwana mũnini na wona akũra nĩ akaririkana. Koguo tũrenda kũmathomithia ũhandi wa mĩtĩ ũmũthĩ na nĩgetha ona makũra matigathũkangie mĩtĩ. Rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rũkĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ rugĩte atĩ no rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgathĩka ũndũire wa kũhanda mĩtĩ kũrĩ ciana cirĩ o nini. Kwa sababu tunafanya kitu inaitwa tree growing, si tree planting. Tuweke only 200, tuweze kumaintain that 200 within this period of dry spell. Wakati kutanyesha, tuko na miti mingi yenye tutapanda, tutapeleka kwa kila mashule. Tuko na partners wengi wenye wamesupply sisi na miti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.